Ngathĩti ya Daily Nation, floods nightmare, kana kiroto kĩũru mũno kĩa kĩguũ kĩrĩa kĩgerete ngero gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ũhoro wĩgiĩ mafuriko, karatathi ga kerĩ, karatathi ga gatatũ, ga kana, ga gatano, ona ndeto cia mbica theri iria ciĩkĩrĩtwo karatathi ga kerĩ na karatathi ga gatatũ. Mbica ya mbere karatathi ga kerĩ ĩronania andũ kũrĩa mwena wa Athi River makĩruta mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa ũrakuirwo nĩ maĩ thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩraurire Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũtĩ ũragwa barabara ya Moi Avenue, nyũmba iramomoka kũrĩa mwena wa Mathare, lori iratwarwo nĩ maĩ mwena wa Mwiki Kasarani, ona ningĩ kũrĩa Nyeri County thĩinĩ wa Thika Village wakorwo atĩ ndaraca ĩmwe nĩ ĩramomokire igũrũ wa rũĩ rwa Gura rũrĩa rũkoragwo kũrĩa mwena wa Nyeri, ũndũ ũrĩa ũratũmire atwarithia ngari na ahũthĩri bara ya kuma Thagĩ-inĩ gũthiĩ nginya Mũkũrwe-inĩ makorwo mena mathĩna maingĩ makĩria. Ndeto ĩno ĩgĩtambũrũkio karatathi ga kerĩ, ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩroiga andũ 6 nĩ marakuirwo nĩ maĩ thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩraurire gũkũ mũciĩ wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩa President William Ruto nake arathanire gũkorwo kwĩna kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ya honge mwanya mwanya, timu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrora ũhoro wĩgiĩ mbura gũkũ mũciĩ wa Nairobi na matũra marigicĩirie, ona ningĩ kona ciothe cia bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ President Ruto ararutire watho ũyũ thutha wa gũcemania na atongoria kuma kũrĩ kaunti iria ikoretwo ikĩgũthwo nĩ mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuura gũkũ bũrũri-inĩ, na aroiga atĩ Ministry ya Interior ona ningĩ ĩrĩa na National Youth Service ikorwo ikinyitanĩra na honge itiganĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩteithĩrĩria ona gũthaitĩra kũndũ kũrĩa gũgũkorwo gũkĩgũmĩrwo nĩ mbura nene. Oro kahinda-inĩ kau mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ arenda thirikari ĩkorwo ĩkĩanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kĩguũ ũkorwo ũrĩ mũtino wa bũrũri mũgima, na aroiga ndeto ĩno nĩ kwenda ĩhutithanie nginya jeshi na honge ciothe itiganĩte gũkorwo magĩthaitĩra andũ arĩa megũkorwo makĩhutio nĩ mbara. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ andũ 6 matiramenyekana kũrĩa marĩ kũringana na gavana wa Nairobi nĩwe Johnson Sakaja. Nĩ araugire makĩria ma andũ 60,000 na nĩ atumia na ciana nĩ makoretwo mahutĩtio nĩ mbura ĩno ĩraurire gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Sakaja nĩ araugire atĩ mĩhang'o ya gwethana na andũ aya 6 mataramenyeka kũrĩa marĩ no ĩrathiĩ na mbere. Thikũ 3 thiru ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ andũ makĩria ma 12 nĩ makuĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi na makiri magakorwo mahutĩtio nĩ kĩguũ kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Governor Sakaja aroiga atĩ ndeto ĩno yonekanĩte nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo magĩaka kũrĩa rũĩ-inĩ na tũtigwĩtĩkĩra andũ makorwo magĩaka rũĩ-inĩ, na rĩu nĩ tũkũmomora nyũmba ciothe iria ciakĩtwo njũĩ-inĩ gũtekũmakania nĩ nyũmba ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtie ndeto ĩno na njĩra ndaihu. Karatathi ga kana, mbura yurĩte kũrĩa mwena wa Turkana barabara igathũka, West Pokot, Baringo na Elgeyo Marakwet kũrĩa barabara nyingĩ na icagi nyingĩ ikoretwo ihutĩtio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraura gũkũ bũrũri-inĩ.